Akirekereria itua riri mucirithania William Musyoka augite kumana na ukunderu wa kura iria eri matiganite nacio utari ucio ni ukuhotithia igoti gukurana no wahotanire githurano kiu na njira ya kihoto. Mihango ino iria ikabiria tariki 22 mweri uyu igukuruhania ceceni ciothe cia wuikia wa kura icigo-ini cia ubunge cia Runyenjes na Manyata undu umwe na ceceni ya Gategi kuria Kivuti ugite wambura ni ongereirwo kura magana mana citari ciake undu uria utungirwo na ngemi na nduhio ni arumiriri a Kivuti. Kugerera mawakiri Mujienda na Wilfred Nyamu, Kivuti endekithitie uhotani wa Wambura uteanirio undu uria ureganitwo naguo ni wakiri Ahmed Nasir Abdullahi uria urugamiririre Wambura. Gavana wa Wajir Mohamed Abdi niwe onatuikire wa mbere kuhagurwo kurumira githurano kinene kia mwaka muhituku thutha wa igoti kuga uhotani wake wari na magesha kiodori itano itua riu rirakorwo rikirugamio kwa ihinda ni igoti ria gucokia cira riko. Magi macira maria mathikireirio na gutuithanio nginyagia riu ni hamwe na cira uria wambikitwo ni aikia a kura guku Nairobi makiregana na uhotani wa Gavana Mike Sonko uria wateaniirio ni igoti thutha wa kwaga wira muiganu. Cira wa kuregana na uhotani wa Gavana wa Taita Taveta Granton Saboja onaguo urateanirio. Cira wa gituro kia useneta kaunti-ini ya Kirinyaga uria wambikitwo ni seneta wa tene Daniel Karafa mbere ya kunina we mwene akiuga ndari na mwihoko wa kuona kihoto igoti-ini. Na cirogi ni uhotani wa mubunge wa Rwarakati Jacob Joango kidirwo ni igoti thutha wa mung'ethaniri wake kwaga wira muiganu wa kumuhagura.